Okay. Na mundu uria uraruta wira nigetha atigire generation yake ri ni ati angika wega daici na wanjagia ri kumigurum na wambagia ri kugurum mundu uyu urenda oke wira-ini waku. Yes. Yeah. Na tondu ni njui ni ndiraga na biashara kuma andu ahuria biashara kuma icigo nyingi ni icigo iriku hihi irandu wega hakinya ni biashara na to biashara ika kuma njiarwa imwe nginya ruciaro rumwe nginya ruria rungi. Riria turathoma uhoro wa family business andu aria tuhota ku model wega muno ni Asians for sure ahindi tondu ni o mahotete ona mabuku maria mothe manandikwo ngiuka to ni thomete mabuku mau ri mandikitwo mostly make model Asian business muhindi na to ciothe cihotaga ona no makona mawoje mao no ni mageragia gukira ithu uria tugeragia no ni in the field ino ya gwika entrepreneurship ni njemanitie na andu mahotete kunengera ciana ciao wira no kaneneha koguo ri he maundu omekite deliberately mahotete kunengera wira wao ciana ciao kuo no nginya ukorwo wi deliberate muno na no watuika deliberate ri o communicate ona riria mwana munini kai omwire wira uyu no nyende ugoka na to kumwira tu kumwita tau ngirora andu ingi ri nginya ciana cie secondary na ucio ni mwana munene ndoka wira-ini wa ithe kana wa nyina koguo atigandagwo mucii agithiuruka gukira oke wira-ini agaheo amenye niki kirathi na mbere koguo tugiuka kumu introduce ri toka kumu introduce when it is too late mugima ni athire college ni arikirie thukuru na to uguo ni athire wira akiaga no nyina na ithe ri mena biashara makamwira ri guka riu ni last resort uramurehera haria mwico biu nona koguo na mundu uyu agiuka ri ndokite na ngoro ya kwenda okite na maundu mangi maingi na ningi uria turera ciana ici citu nginya uria tuthia tukimeraga uhoro wa biashara na wira ri tukimarera tumira biashara ni nditu muno mbeca ici mwona mukihuthira uguo mwiciragia ciumaga kuno kuria muraria nona kono kwa mwana uyu akoragwo amenete biashara ino iratuma rumo githemba giki kwanja me I am affected ndajuge ha ni ogene matatu ni ndingimirani ni toro hafa athana kwiria kuhuruka ni ari na matatu thina uria yatwainirwo matatu niguo ndingeimagine ora ndingehutiriria biashara ya matatu thaici I can't no hingo muciari uyu ararani wira ni aiga ciana ciakwa igoka no riria maikaria thi kana ku muci aiga biashara no andu ani ndandikire ona inyu no kuria muraria no stress murahe ndatinda geresi de borithi koguo na mwana ai ona ndangienda gukuhira so na ni yajigie nginya meciria-ini okay meciria niguo okay na of course ni kuri nginya direct ya riri ni andu othe mendaga kuoya over the family business niguo tondu riu wita muciari no nginya urore no wena interest kana umenyaga atia gucia nitugupemberia nigetha tugemea atiriri tondu he matari niguo na ni ngiuga atiriri family business ni introduce hari mundu wothe first of all we muciari ri ndungiuga ni ngwenda uyu na mene uyu na ndo rimwe ri mundu ndahota kumenya nginya future no ukorwo ni uramendera othe no kona potential na ciana itihananaga no ndungihota kuweka ku identify you no riria ma introduce wira-ini especially maria nini me primary school me secondary how niho mabagia ku develop interest na riria murokania wira-ini ri ukamera uhoro mwega wa wira uria muroka kuruta moka makadila na customer no kama he chance ya ku interact na employees ku interact na andu aria angi magathiururuka ku makambia kwenda wira uria uraruta in the process hade tondu mwana no arakura no athie secondary niho ambagia ku identify nie ngendo na no rama community kila at the end of the day wira uyu to no turaukuria ri no ngenda muke muoerere na murute koguo no rame communicate no drama communicate by force ati mwarikia mugoka inyuothe asa ni rame communicate willingly ati andu ani magathura willingly guka maikare nawe biashara ri ya family ni relationship kuiguithania family jigite kuiguithanio koguo angiko wiguithanirio nduri mucie nduri wira-ini angiko ni urare mone kuiguithania na ciana ciaku mucie mutikuiguithaniria wira-ini
koguo no muhako create environment ciana ici nĩ irenda gũikarania nawe wĩ mũciari nĩ marenda gũkũigua nĩ marenda matume nona no ti rĩrĩa mũzaya tindaga gũkwa kĩndũ mandũma ndanjiguaga ndona ngĩnoga ndona ngĩciria ndihurũkaga koguo it's more of a relation na mũtirenda at the end of the day when it's all done mukorwo nĩ mwarakanĩire so also ru hau okare does it make sense also kĩrĩa gĩtũmaga a couples nyingĩ matigĩrutania wĩra mpoa ndangĩkwĩrĩria wĩra-inĩ reke ngwĩre to niĩ nĩ ngĩrutĩte biacara nĩ nyonete biacara cia mũthuri na mũtumia cikoragwo ci category nyingĩ ya mbere ĩkoragwo mũthuri nĩwe overall nĩwe kaugi mũtumia nĩ employee is a normal employee nĩ kwĩrwo arerwo those are not partners yes na anegenagĩrio hau mbere ya andũ othe oh no that's bad akarĩhwo mũcara ta andũ arĩa angĩ akĩragwo nĩ wona angĩruta wĩra nĩ nona ucio nĩ wakĩambwehe tũthira na mũtumia ũcio mũkoraga ona rĩrĩa mũreka mathabu nake akwĩra atĩ niĩ Regina ingĩona handũ hangĩ ui no thiĩ no harĩa rĩu itarĩ no mũthuri ũrĩa wonaga capabilities cia mũtumia tondũ nake mũtumia he capabilities arehaga wĩra-inĩ mũthuri atarĩ angĩhota ku identify mũtumia wakwa nĩ ahota kũndorera wĩra ũyũ rĩrĩa ndĩkũraihu rĩ ena strength ciake of course o mũndũ othe arĩ strength ciake ũmũrore na dimension ya strength nĩ ũhotaga kũmũhe space yake koguo nĩ adilana na employees rĩngĩ nĩ adilana na mbeca na nĩ ũramũhe gĩtĩo gĩa kũmuonia wĩra ũrĩa ũraruta rĩ nĩ wĩra mwega koguo mũkahota kũgĩa na kĩ na wĩiguano nĩ ũkoraga kũndũ kũngĩ biacara rĩ nĩ mũtumia ũraria mũthuri nĩ ona ndamenya gũthiĩ na mbere nĩ woka kũgeithia andũ koguo it's so diverse no nĩ kũrĩ wĩra ũrĩa andũ mahotaga kũnyitanagĩra hamwe na magakorwo marĩ kĩndũ kĩega especially rĩrĩa mũndũ understand mũthuri wakwa strength ciake nĩ ici mũtumia wakwa strength ciake nĩ ici ndĩmũhe space ti mũtumia abuta mũndũ wĩra tondũ nĩ ũratinda nao mũthuri agacokia mũtiraria ruga ĩmwe ona rĩrĩa hoka family business rĩrĩa ciana cirarehwo wĩra-inĩ no mũhaka andũ aya makorwo me kĩndũ kĩmwe ndanathiĩ kũndũ ngoria na kairĩtu gaku gekaga atĩa rĩu marutaga wĩra na ithe na ndaramũrĩha ũrĩa kwagĩrĩirio na ndĩramwĩrire ime wĩra and that's another disadvantage ya rĩrĩ family business ndũrĩhagwo kaingĩ okay rĩrĩa wagĩa na experience ona ũkĩanjĩria at entry level ndũrarĩhwo matirenda gũkũrĩha reke ngwĩre mistake harĩa yũkagĩra mwana rĩrĩa tarĩu tuge nĩ mwarĩkia college true wĩna mĩaka 25 most of the time ufaina mũndũ ũyũ wa mĩaka 25 ndarĩ na mũciari wĩna mbeca ona ndarĩ biacara koguo egũtama gũkũ Nairobi ekũheo wĩra wa ngiri 20 kana 15 ambie na mũtũrĩre ũrĩa wĩna mũciari wĩna mbeca rĩ na wĩra rĩ amwĩra oka free ũrakĩrĩa no kanyua nĩ gũkorwo na mũciari ũyũ rĩ nĩ akũrĩha wegega makĩria nĩ akũheo na 25 kana 30 tondũ nĩ enda gũkũrehe wĩra-inĩ na mũciari nĩ gũkorwo nginya mũciari wĩna ngari extra koguo nĩ woya ngari koguo we above the market rate yake ya kawaida no mũciari ũyũ nĩ aremagwo nĩ gũkũgraduatithia ũkũre ũrĩa kwagĩrĩire koguo ũkona mũndũ ũyũ waimire na gũkũ nja ũyũ wanjĩrĩirio na 15 erutanĩria rĩ nĩ egũgũkinyĩra na agũkĩre tondũ rĩu aciari he handũ onako arakuona wĩ mũruti wa wĩra wĩ mwana he handũ agwo nĩ gũthiĩ akĩrekagia biacara ĩno agĩkũrekagia ũkahora na agĩkũrekagĩrĩria wĩra ũyũ no nĩ araũnyitia koguo agakora wĩna mwaciari na mĩaka 70 mwana ena 40-45 no ndarĩ anengerwo mandate ya kũra nĩkĩ biacara ĩno haya rora wĩna note nĩ maũndũ marĩkũ andũ ma succeed kana what should you do nĩgetha ũtigĩre atĩ biacara nĩ yauma moko-inĩ maku ma rũciaro rũmwe nginya rũrĩa rũngĩ atĩ ona waritaya yoke no ũgeru nini ndahurũka nĩguo ũtuĩke anga wa board anga chairman nĩ tũgũkinya hau wa mbere tũiga mũciari a communicate idea ĩno harĩ ciana ciĩ nini ndũka-assume atĩ nĩ magoka no communicate ũhoro wa biacara ũrĩa ĩrĩ njega nĩ tũtige gũtũra tũcomplainaga na tugaga atĩ no kũrĩa mũrĩaga mũkĩnyuaga mũtimenya mbeca kũrĩa ciumaga nĩ mbeca ihinya igĩetwo nĩ ũrĩ mbeca iria reke tũchange language ĩyo tondũ nĩ tũrenda mwana ũyũ agakũria wĩra ũyũ beyond us
to communicate uhoro ucio na twike very very well tucoke tumarehe wira-ini tutige kumatiga mucii okay ni moke wira-ini ni matinde ona magithaka mubira ni mathakire kuu ni maherwo colors marakara kuu ni matwike wira-ini parts and parcel nione niki kithia na mbere tondu kai mewe ni meguthoma na kuona ni meguthoma na kuona na ni mekuona uri ureka ni mekuona uri urariria customers uri urariria employees yaku uramukira mirigo ni mareyonera na hau ni hoicians mahota kuwin mwana wao ekindu nginya secondary ni mukaraga una ku true nginya me college ona matithi attachment kundu kungi o hau duka-ini ni maroka ni maraheo wira wao koguo ri then riria wa marehe ha wira-ini especially mambia kunyita communicate the vision ya biashara eno kuri kiroto gya kwambia wira uyu munene wa hardware ri yari kiriku biashara nyingi cia Mount Kenya ri ciko ci lifestyle businesses. What is lifestyle? Turie tunyue ciana ithome tutiwe mothe marika ri ku kungi tutiwe miaka 30-40. Okay. Koguo riria wakinya handu ciana ni ciarire ikinyua igithoma tukigiaka nyumba ngitwarithia ngari what next koguo nawe what next no muhake korwo hakiri-ini koguo koraga wira ucio ni wanenehire no ndwari na what next koguo goka gwika atia uthirite riu ni hindi urambia kurehe ciana matiramenya vision yari ki matiramenya twari turore na ku twekaga atia koguo vision ino ya wira ri ni communicatewo ndui ambia kumietha nigetha angikorwo desire yaku ni mugakuria wira uthie njiarwa na njiarwa ambia kwetha desire na andu aya ciana ici ciokari ona vision ino ni ambagia gutuika mo clear tondu nao ni mekwambia gwetha vision ingi nene beyond you no ni mambia kumenya vision yaku haya mwana uyu arikia thukuru ri arikia college ithe tutiugire ni aroka na ni areka mawira na araneo ngari ni aratwara mirigo ni aragira mirigo ni areka atia mwana ni ngiuga andu aria nyonete magi succeed wega ri mwana ima college ni arekagwo athia ndikwo wira kundu kungi kundu kwina mitara na structures HR reporting time yes ofudo niguo ni athie handu ekuheo discipline miaka 3 ni athie handu eguthi report tha igire ena JD yake ena wira araruta nigetha hakiri ciake ikura kure okay nigetha ndagatindage akirwo atiriri wona woka haha ni araremo ni gukinya on time ni uratindo mukinegenania na mwana uyu koguo ri ni ambe arekererio ndararuta wira wake ni ambe arekererio akungihetukika aruta wira abangwo ri no uramwira communication ri ni ngenda uke ni uke na wona mwana ucio ka ni aheo JD ni kuria job description uthia kundu ukoria mwana ni ukerwo ni sani yake ukamuria wikaga atia ukora nio mathia bengi gutwara mbia mathirukanagia na muthe yani ndari specific role ndarokaga handu atiarathie ati niwe wihokeirwo kaundu wona kinya niwe uri matumbi andu maguko no kumuserve maramuserve arore thimu yani he is the most relaxed person in that whole he's everywhere nowhere everywhere and nowhere ni aheo JD erwo wona woka na aheo vital roles icon accounts we na mundu wa mathafu we hamwe icon sales we na mundu wa marketing you are the head of marketing umanage andu ayothe na murehe sales ni aheo target haria mu manage andu aya 5 na turenda sales citu icon customer service agikone customer service ni aheo role specific agikone human resource na ekoro yandikitwo okay o niguo wagio ni gwika na mundu uyu ni create a daily routine biashara ciothe nginya taru hardware taru hardware ri ni yogagwo nginya mirigo ni yokagwo ordering indo ici ni thia gutumwo delivery ni itumagwo kuri debt collection niguo ithumbura mundu kurogota di koja yo dimiende kwasa riria mwana uyu ka haria wira-ini mwire wira uyu wothe ni mwega no kiria kirathumbura ni kina ni debt collection ungindeithia hau nigukorwo ndi mukenu koguo muhe vital role ekuhota kuruta ni thiete ndanathi wira ugakora kwina ciana ta 3
uyo ni operations uri ungi ni human resource public relation nginya indo ingi utara understand mundu ekaga atia ugathi ugakora stores cietwo indo pio ciothe mathabu accounts matira balance no yet kwina ciana mucio ciroka iraroka on a daily basis na ni mararihwo gutire mundu uhostete core activity thiini wa wira uyu koguo ni maheo wira ucio undu ngiuga uhoro wa Mount Kenya region wira witu turuta na ngoro imwe ikuroka tene gwetha maroni yani ku market social media na kuria kungi na nitwendete kunyitia muno turi arumia no kona wira uyu ngiunengera ona mwana uyu wakwa ri ndekuhota kuutoria ni ukunjura na ugakora mundu ungi ukamuria atiri wira uyu urega kunengera ciana niki akwya Regina ndina mathire ma milioni 100 ni ekuhota kuriha koguo ri no muhaka stabilize na mathire maya nigetha ngamuti no nire hingo iyo ni miaka 10 ni 20 nona na higo ona uraigwa rakwira ndenda stabilize ndihe maroni maya mugaikaranga ndina karoni ndenda ka milioni 50 akongerera on top koguo gutire hindi aga stabilize mundu to cio raremwo ri wira uyu araruta wa hardware ri niethe milioni 2-3 ambirie mwanake wake ni amweherie haha wira-ini to ni aremwo ni kumunengera wira uyu ri na mwanake uyu ni kuigwa aggrieved umenye mundu ni ekara miaka 10 wira-ini uyu ari na gutire mandate umuhete na gutire vital role areka kundu guku mbeca ararihwo mushara uria utari skill riu hingo arihagwo 50 arihagwo 100 after 10 years mwana uyu ri anake aria mathoma nao kana iretu aria mathoma mahingurire mahadiwe mao makinenehia piu mawira no weri arugamite haha ndoi A kana Z na twi hau ri gwiciria ni ha gukorwo na riri na balance ya gukorwo wi muciari na bado either a mentor kana ora ginya mundu wa human resource tondu tariu no ore mundu na Regina uyu reke ndimutume marketing tondu kaingi andu matiendaga kuruthania wira na andu aria moine ni gukumwo ni ta kubundithio ngari ni muthuri niguo ndu gutiri kindu nyitaga kuo ciana nyingire ciugaga atiriri kenge hangie tondu guku ni nguthirira niguo ona kama tondu and then also in terms of commentary tondu of course ni weka mistakes weka mahitia ni ugwitikia niguo na hau niho Mount Kenya twekire ureri-ini witu ri ndwari na mentorship wari na gukumwo tuiguithagio ndu na kwirwo maita igana rimwe na gukumwo na kurumwo na kwaririo uru koguo na mwana uyu gutire hindi mukaraniria umumente umwire atiriri arafu he kaundu kangi ndiaririkanire ngiuka gikuyu kiugaga mundu ndeciaraga mundu ndeci nikugagwo kwando maigaga uguo ate mundu ndeciaraga ni very dangerous that's what no uge but kangari gakunya na no juge kangari gakunya gatayo no mundu aigaga uguo niki akarora ciana ciake akaiga bidii ria njikiraga ri gutire mundu hotaga gwikira bidii but did you mentor them yeah nona gutire mentorship iho koguo mundu arenda atiriri it's a very fine line by the way it's a very thin line yes koguo angikwa mundu ni urenda act tawe na atuike beyond tondu no athie ginya beyond akurie a magnify ginya wira uyu no muhaka momente utige kuona riu ni mwana urakuma wone ni mundu urenda gukura is it tari mundu ngeremo ni gwika uguo ri no urehe structures urehe andu angi mekuhota kuruta wira uyu we wambe weherere kidogo tutiri turakinya hau haya tutiri turakinya hau nitugukinya hau toiga mwana uyu ri riria waremwo ni kumune especially wakora muciare na miaka 50 araigwa rio vibrant akinyia 60 70 agukira akaroka kwasa aroka 7 agahinga 7 koguo vibrant ni aremwo ni kunengira mwana uyu wira uyu na mwana ni akinyirie miaka 40 ni akinyirie miaka 30 something nake ni araigwa ni akinyite ni akinyanirite na ni enda kwiyaka na ni arenda kwiyaka na aciari ngiuthi ugakoria ati ukamuria atiriri niki murathumbura atkenjira muthi anjirie ni ekunjakira nyumba agakinjira anga ni ekunjika atia ndu ginya iroto iria wereire mwana uyu nduri wa muhingiria koguo ona haria kariko karia mwarikanire nako ri no muhaka ukifulfill kariko kau mwamberie wira ureke nake ameke mistake iria ria wamekire mistake ciake ungirora kundu kungi ginya Asians ni mahinguraga kambuni similar
akamura ni wathoma structures haha miaka 5 wira uyu thie urani hari kana setenge setenge thie urani wira ucio tondu riria hota kurani wira uria very well na ni uramo support either ukamo support na ngari ukamo support na materials riria hota kurani wira uria wega ri ni uramenya ni akahota kurani uyu waku ona ukamwira atiri ona guthi ukarora atiri nginya ni ara implement ideas ingi nyingi gwi ciaku koguo ni amra ka idea kari urekirire ukona ithuo tuonie mwana kio akambia kuigua kana mwiritu akambia kuigua ya appreciated okahoro gamucokia ki wira-ini riria turari uhoro wa andu aya maraingira wira-ini ma Gen Z ri tumenyerete muthe wina mbeca no ni atumaga ciake iriagirwo ora ndio iriagirwo ku na ciari itu atumia riria twi haria ciana na ciana no kuga muthe na makari guku na ndangituhe mbeca koguo mwana uyu nginyoka nake attitude na mentality okuiya riu no kagwika yani ndaroka nginya kuruta wira oroka kuria mundu uyu no muhaka thie mentorship na amenya ngikoni arenda wira wa ithe gutire hindi angicenjia ithe automatically ni kahora ni urata moka guthondeka gutuma ni ndugu na baba wanyu aranite wira uyu miaka 30-40 successfully kugo uriroka kumwira ri no muhaka uthime na aba weke observation ucoke angikoni onda ku implement idea ta mostly andu moka na social media ideas e-commerce digitalization cieke kahora tiga kubombard muthe umure ni ndakwirire ni ona nikio kwasa muthe okarire na stress ugwa kwira no amenya ni turateire mbeca ndiagikwirire tondu ni twaregire ngago gwikira digital guku account nikio gitumi riu wera muthe ndakwirire kana riria muraria ndeto icio ri cigakorwo cina kici na gaps nyingi muno koguo mwana uyu ni kahora is a work in progress both hair ciari marieri determined ate ciana ici ikarani wira uyu koguo ndigakorwo ni font ni muthuri urenda na mutumia ndarenda everybody okay no the picture eri mede nigetha ndakahunjie undu different no ri ungi na mwana uyu wona arehwo haha ri ni hagie na mentorship is no longer a child anymore ni mundu urenda akumanejire wira koguo muone na font iyo na muge na discussion uri andu meka table discussions ikaraithi mwarie na ringi woka wira-ini ri kwina andu angi meko wira-ini ni uthio ugakora mwana okari magia ndugu na andu mamwira muzaya ngahana ngatarie riu ukona nginya ni atuikire a fellow employee nona koguo niwe ona atuika fellow employee tondu nake maratindania nao ni ukamugucia ukamwira the reason ndakurehire guku ri wira uyu ndenda gugeka atia gugutigira he andu mathiaga to extent ya gwikira structures mundu agacenjia CL12 agekira ciana ici literally CL12 ndu ownership ya company okay agacenjia ownership ya company akamuhe mundu 10%. It feels very nice to have shares to have a shares to have a shares na mwana uyu ri muhe targets ekuhota commit umure sales ici tuciatuika milioni 10 ri tondu tureka 5 ri ngakuhe kina na kina and stick to your word please stick to your word tiga gwakinya haha no ame uria ndina maroni twambe turihe anga twiki ati anga twambe tukurie wira tiga gucenjia goal post hari mwana angikoni urenda mwana uyu agutrustire wira uriku nende kuuruta yes niguo tugithie levels ingiri riria wakora mundu na miaka 60 ri ni wambagia nginya gwika succession planning na ni important succession is very important it's very important no gika succession planning ri ni ukuhota kurora capability wambie gwikira nginya kindu twita board of directors how ni horekira riu high level wina board of directors maroka ku guide mwana on how to run the business na board of directors magiuka ri no muhaka akona strategy mubango wa gukuria wira koguo ri matiukaga ati guikara uguo moragia ati kurathia atia ati guthia marakuhe mpango ni mpango mandikeire ukamera u niguo ingienda wira koguo marongerera maarifa mao he mubango-ini uria waku na mongerera maarifa mao ri mageta mwana makamaikaria thi makaiga muthe no uri ino strategy niyo murandikire
mwaka uyu murenda gwikara milioni 100 mugure ngari na mwake office na mwiki atia mukinyitie ha niki kiramuhinga makaiga ni ABCD na angikone hau ri mugwika ona no koguo ni advisory, actually board of director ni advisory role advisory, but is advisory on a strategy mwandikite na ukamahe implementation ire ko ni ciana ici koguo angikorwo ni warehe ciana 3-4 no muhaka makonginya ni marahota guikara thi na makaria na makaiguithania. After all, this is family. True. Koguo hari na relationship ya ngoro na ya thakame. Koguo tutikwenda kuruta wira tuinukania ri ningi ne twahingicanira wira is very koguo andu no muhaka makome deliberate. Na tondu no family ri niwe twakinya mucii ri twakinya wira-ini ri twi serious. Ningi twakinya mucii timurehe wira mucii timurehe wira mucii na twakinya mucii wira-ini ri titurehe mucii wira mundu ne ikare office yake arute wira uria wagirire na JD yake uria hana na twathie strategy ri mundu ni arie results ciake hatari nau akuga ati ni my sister icio riu ni cikarenja riu riria turaririria haha ni andu marakuria wira we haku kinyitie haha na haha uregete gukinya haku niki ni undu wa ABCD na E. You know, very dedicated no onaga kaingĩ ukiona maybe ni ta okay, of course it's movies but ni happenaga in real life. Mutheo turaugire eko igire angihitia amarehe mari agima na ni uria utarutaga thumuni they gang up na maitu share ciothe makaria body agaramena share etagata shareholders muthea gaikionja riu igakorwo gigithogothanio kiuru muno a very ugly thing gutiri wira ungirutika kuu muturamuhoragia miaki neguo na reke ngure taru ni andu aria ndirarutithania wira nao ri andu aria na sorry to say this na mundu is a disclaimer andu aria mwana atwarire international school magicoka magitwarwo murimo they knew muthe besha cihana tu ni githeri ni it's na make distance ona wira heka hindi twa distance ciana na wira muno ati mathome tu na nikio ndakuria maundu ta CBC maroka tondu mararehe that interaction ni ingerio guku arendwo agatuika before that wakora mundu ucio githomo kiria giothe athomire is not even practical to what you do. Itiratwarana hana hanini koguo by the time etuikite practical hariwe ateke miaka ingite 3 kanena uramwona uguo kona ndaranyita no ndo amutwarire ga process kau ga kunyita. Also is it the fact that na hihi ndiwe ni kinteractite na ahuria biashara matire proud hihi yake no mawira maingi maciaragwo out of thina Leo yake agikwire na hau na njira thikwenda wendaga gukira rucini ukage marigiti kana ukarehe mboga because niturona nginya some biashara tutangita formal he mundu wira wake ni kurehe njuri riu ahingurite gisaruni kiga not kwendaga ni gwikora ekorire you know koguo ri deep down ni raigwa am I proud niguo na ni undu mwega na hau niho ndiraiga atiriri after all is it said and done urenda atia thutha mutheri koguo angikorwo ri proud ri wakinyia miaka yo kambia go shut down ukiendagia wira ugikaga atia so what is the end game heka undu kangi gwenda kuga true directors amount Kenya na one of the key things gitumite matikanegere ciana cio wira niki ni tondu nio makoragwo me system ya wira niwe wina maundu mothe ena service ya thefo yes ena password niwe we direct niwe we suppliers ni ariko customer ni ariko fegi cikoragwo ciriko maundu niwe oe ngurunga cia wira ndari undu ari onia mundu na holdaga information iyo tondu esiragia information ino ingihetia ndirizire wira ni wathira yes koguo ri actually we muthe ucio na ngikoma kinyata thiku ici ni warugama andu othe mamba makahihio go makagereke tuhihie tukakimweterera acoke tuthi na mbere na wira this person is a system koguo angikorwo ni urenda wira uyu thie hari ciana no muhaka wambie gwikira mitaratara that is not reliant nawe ate mwana no akwire baba thie Mombatha wiki imwe ngurutire wira ni ukurutika no urutike
Koguo mitaratara ĩno nĩ ya kũgũra indo. Suppliers ni arĩkũ? Na mwaragia atia munegotiataga atia? Nyamariha umurihaga immediately no umurihaga thutha wa thikũ cigana. Na product ino ri iroragwo ati onie mwana tiga kumura ndũnyitaga ona nikio rarehire mũrigo tari mwega ni wamuonirie. Muonie uroragwo atia kana ni mukinyukiro. Yes. Nigetha nake ambie kunyita. Uhoro wa customers wendagiria u na no kuwa na thiri. Na no kuwa na thiri. No urihaga thutha wa thikũ cigana. Yes. Uthio gakora ginya customer ginya andu aria me mathire me mutwe. Ndandika ginya handu ginya supplier mathire mari mutwe ndandika handu ngai na ena wira munene piu, but this person is a system ya wira. Koguo system ino no muhaka iko ni wa irio cia ngombe no uramenya murimi ngania ucio ndarihite akuite makonia matano na akamenya ginya formula oya formula ino neno nano e mutwe tomo mixagira no kamera twarire karanja formula iri etari yo makamuria muthe formula ikiri ugatage twirire na ndwandikite koguo ri system ino ya wira no muhaka irehwo kundu iraonekana maitho nigetha wira uyu mahote kuerera system iriku iyo na mameto meyagagire undu ungi biashara citu cia Mount Kenya ri ni iri kona nyingi muno otie toka district dikuga majority ndrorio nuragerio he handu nuragerio maguta no ndurenda kwira ciana ciaku we are through the picture of our government. Yes. Ndũngĩenda kumera ate muthe amenye he mũrigo rutagirwo wa thutha ukareherwo ndũngĩenda. Koguo ri he handu uranyitia utarenda kuga haha ri tucorago no na handu mere and you're not because you're not proud of it. Oh, it's not a good thing. It's not a good thing. Biashara cia corruption ni ukwira ciana asa tenda itare na maguru ni ukwira ciana ndũngĩhota kumera kuona matingi justify bias ona matingi justify ona accounts ici matingi justify ona mangihe bank statement matingi menyera furu atia tuhe pesa cingirite we he pesa cingiragwo gwĩtĩra we no ria ciumaga itingi menyeka uria ihana Jamani barikanie ono apia. Ale thini wa star 317 hash. Mwiroreri tori horo wa kuashirithia biashara hari njiarwa na ni wega nigetha tuhote gutigira ciana citu no tukumatigira biashara empowerment ati na biashara ukungiuka kihuhukanio mwana ucio skills iria enacio no hote kwanjiria biashara yake ona giko ni kwandikwo handu arakorwo mundu valuable thini wa society hari thini wa star 317 hash ni wikira between 70 to 1000 Kenyan shillings ucoke shagura between box number 1 to box number 5 or box urathura ina besha na no ukore ginya shiringi 500 star 317 hash between 70 to 1000 Kenyan shillings ushagura between box number 1 all the way to box number 5 na we kowo ukoro wi muhotani wa besha icio ihau thiini ginya shiringi 500 kugeria munyaka waku you never no kana no ukoro kiri muhotani tori horo wa kugacirithia biashara kuma njiarwa imwe ruciaro rumwe ginya ruria rungi na muno makiria tukirora guku thini wa kirima tondu waiga biashara nyingi kidogo ni ina shortcut nyingi muno he handu ciraruria pio na ti hanini koguo hau hararu ona mutumia ndungimwira ona ndungimwira koguo ciana iciri ugucirehe cieke atia ona ni urenda maikare na kuu nigetha matika ihurie equation puzzle no ndurenda mamihurie tuthanduku tutu koguo wira ona ni ura trustira andu angi makiria gukira wina but also ni yonaga ona icio cia kona ri he andu nyonaga masihuraga ge family proper wajikuga reile kwe but niona ongera andu ri maramenya ati ona kungika kingi umana hapa ndiaiga andu mahore biashara njuru but if there are people who can cover you well maybe in the family but family no magestart nawe aiko matirenda gukuiga thi angiko matirenda gukuiga thi na angiko ni monetie wendo cio wa na unity also
nĩ mahota nginya gũkava nĩo makaiga atĩrĩ ĩhĩ mũthe for now abohorere we stand here with you koguo rĩ ona biacara ĩno ĩrarutwo rĩ nĩ structure kaũndũ we ona rũciũ na tondũ biacara ĩno nĩ ũmĩhũrĩte mĩaka 40 rĩ 50 rĩ nĩ mũndũ nĩ akinya handũ nawe ũkambia kuga atĩ biacara ĩno rĩu reke ndigane na maũndũ mamwe for the sake of these children true arĩa ndĩrenda kũrehe wĩra-inĩ ũyũ ũthiaga nginya ũgakora mũndũ ũreka production material iria eka nacio they are subsidized they are substandard materials nĩcio irathondeka juice igeka atĩa koguo nĩ kaũndũ we ũrahithĩrĩra na gũkũ kĩanda ndũrĩ na integrity koguo biacara ĩno tondũ nĩ ũrenda kũrehera ciana ciaku integrity na biacara ĩno ĩhote kuma harĩ ciana ici thiĩ kwĩ ciana ciao koguo biacara ĩno no mũhaka yambie kũrutwo na integrity na igĩrĩrwo metha igũrũ kahora na mbeca kahora na rĩrĩa mũrarĩrĩria rĩ ũkamonia nginya bank statement nĩguo bengi ihana ũũ profit citũ ihana ũũ tũrona ũũ no tũrĩha mathirĩ maya na maya na ũthirĩ ũyũ njoete nĩ ũndũ wona nona na ndĩrenda twĩke ona nona reke ũndũ wĩigĩrĩrwo metha igũrũ plainly angĩkorwo nĩ ũrenda mwana ũcio athiĩ na mbere na wĩra ũcio so nĩ harĩ part ya risk nĩ risk is a risk you risking otherwise he mũndũ ugaga atĩrĩ reke ndĩmĩrute ndakua nĩ magebanga kana iriagwo nĩ angĩ ona makinyaga ũguo ona biacara ndĩngĩnina mwaka ya ndĩninaga ona biacara cigatigĩrwo atumia rĩu tigana na ciana igatigĩrwo na mutumia atangĩkĩmenya mbere kana thutha ndoĩ ona atĩa koguo rĩ in the process ya kwenda kũmenya rĩ ahe employees gũkũ mũndũ akehurĩria na mwena wake rĩ rĩngĩ rĩ ngayano njĩthĩ ĩgathira mugaga nĩ kwarĩ is a risk but that risk weta mũndũ ũrenda biacara ĩthiĩ generation you have to put the risk on the table uge ngwĩkona nona the other thing tarĩu nĩ ndĩrarĩ part yakwo na success it was a nation company na mendagia mĩgate they have so many bakeries he indo mastragũraga nacio mũno mĩgate nĩ ĩraiywo nĩ ĩrathũka ndĩrakinyĩra customer ũrĩa kwagĩrĩire no grandfather rĩ na ciana rĩu grandfather na ciana rĩu hena ciana ingĩ hena grandfather harĩa na ciana ciake ciana ici rĩ nĩ cina ciana cithomete kosa mathomegera Harvard Business na mwana ũyũ athomithagio nginya Harvard Business School agoka kũrani wĩra wao no igua agoka kũrani wĩra ũyũ wao koguo rĩrĩa ciana ici ciroka mĩcemanio nĩ iga aca wĩra ũyũ he handũ mũraũrani hena tũmathenya na tondũ ithuĩ nĩ tũthomeire Harvard rĩ tũrenda gwĩkona nona tũrore ũũ magetĩkĩra nao tondũ ciana ici nĩ mĩarĩte atĩ niĩ mũthee ndũrĩ ndirĩthiũrũka gũkũ na matereba ngĩthiũrũkaga ngakũ ndĩrenda gwĩkĩra system atĩ ona ndathiĩ London ndenda kũmenya mĩgate ĩrathondekwo ĩigana ya mbĩkwo mũthĩ niĩ ndigũkua na wĩra by the way twĩna andũ mahana ũguo aciari aitũ marutaga wĩra 7 to 7 kana 6 to 6 24 hours 7 days a week Sunday ikatha inyanya arĩ wĩra aima kanitha akahingũre no arĩa tũrarera matikwenda system marenda wĩra atĩ ndaingĩra 8 to 5 ndaruta wĩra maita merĩ moria ũrĩa ingĩrutire Saturday ndikwenda gũka Sunday reke njikare na family yakwa koguo system ĩno mũthee noke no mũhaka arekie atĩ mũtingĩroka thinasara ta niĩ ĩyo nĩ mambo zamani tume hau koguo he mĩtaratara ĩgũbatara gwĩkĩrwo koguo ndĩrakenire Asians ya kwa knowledge na mwana ũyũ akaiga niĩ no nyende kũrutĩra wĩra ũyũ remotely wĩra wĩ Kenya no nyende gũtuĩka CEO na the US na nĩ ndĩrarani wĩra ũyũ no karutĩka makĩria ma ũrĩa ũrarutĩka systems technology yes of course it comes with a price but it with a price but it is worth it ona warora mahĩngĩca mau magũtinda ũgĩbuata andũ mekaga atĩa angakũrathi atĩa indo ciatwarirwo atĩa ikĩiyĩrwo ha igĩthĩ atĩa system ciũkĩte gũteithia maũndũ mau mothe
ni ukuhota kuona ngari irutire migate igana ni yakinya gwe customer taru acio mundu na amena system yaima haha he code yekirwo migate no ni ya customer ta 20 o mu customer na code yake yathi haria yarutwo code igekirwo koguo nginya code no ni yonania migate ni yakinya thaa cigana koguo mundu ndangiuga ndikinyire ngotukwa nikio ndacoka nayo koguo hena system iraran wira uyu na riu hau niho mundu muciari wamenyaga atiriri wira uyu uri ona andu aya mahota kurani bakery ici 20 ri na macirani wega ri in the next year no amahe strategy waiga mwaka uyu ngituongere bakery ingi 5 ni mekuhota kuongerera ni kuhota kwandanduka he kuguo ni turathi turanite no kahora no aciari aria first mena githomo true ni marahota gwika ati na ihenya gwikira transition niyo wega na kurehe nginya githomo kwina andu aingi muno maikaga business coaching na tongire ko githomo kia mabuku yes business coaching koguo ri ni ukweta mundu wa business coaching umuri atiri andu aya ni anake akwa na iritu akwa tubangite ni tukurani wira uyu uko twike succession coaching na coaching yo ria ngumahandira over wira uyu reke tumirani miaka 3 hamwe koguo ni manjira ati mwaka uyu ia wanu ri ukurekia accounts uguthio reketie nao makamenya accounts ya survive tukurekerio sales kana kindu kingi ona mucuri ukora muciari ambia na sales tondu ni enda kuona kana ni mukwendia ni mukurehe customer koguo ri ndakumurekereria sales reke turani kuguo no nginya ukorwo na ugi wa kumenya ni ha ukwanjia kurekeria na the sooner the better na hau niho coaching irokira githomo kiu no muhaka muthii kahora na riu ri ucoke ni wa recognize andu aya ti ciana anymore ni andu urenda makuranire wira uyu na maukurie magatwarira tucucu twaku koguo kiundu kiria ni reke ngikwire my friend ndanathie kundu tugika audit audit and sorry to say this ugakora ciana ni 3 na ni andu anene mena miaka 40s koguo ni mendu maikarite more than 10 years in the business company iraki make loss no mahia muthere kia guthane lecture na ramba gutha lecture one by one in front of us kama gutha hena athuri na ni mena ciana of course othe guti mundu ta na family muthemba mutamura lecture akamanegenia akamera riu biashara igukuo guo riu iguthira guo na mutura guku ni ciana ndio gumugucitwara ku makagutho lecture makarikia marikia na the sense akanjira atiriri njina tigana muthe tindaga uguo nigene ringi ndumwira ari motige inegene na by the akurihe onoguo araiga kwina losses na mbia ndukaime guku tari ceki yani ni matikire immune ni lecture no actually ona mwa lecture uguo ri the following year mukora nginya ni meka was are you serious yes igathie ikurukite ona wamwira ndugike handover aiga who am I handing it over to who here na me hau kugutire mundu ina confidence ona mundu ucio ina confidence ona hathumuni handu heyurie ni athe megwika who am I handing it over to who here ndu amenya thuri acio kwa bari aruru kai riu ri angiko mwana no amurehire wira-ini ri what was the end goal na dura you don't even have confidence yes na ndurona capability yake ri ni yake ona kafonge mo release andikwo wira agethukum kane ambie biashara yake ethukumire angire kundu kungi kuraihu muno no tiga kumutai haha o kiroko ukamunegenia o hwaini ukamunegenia na nakora kundu kungi mundu akanjira atiri twi haha ni tutireka biashara ino wega muthi atinda guku na inegene ndiraigua ni nguthie how do I maneuver ngumatia ngamwira atiriri ona waima ari kuri oguthie ti ati guko much better no guriko na inegene na of course entrepreneur kwa sababu Kenya riria biashara itareka wega inegene is a part of it is a part of the business is part of it
matire emotional intelligence. Oi. Gwethomo kiu tutithomithagio EQ kiu ungiona mundu entrepreneur wina emotional intelligence ageretie pio. We react so fast to people. Nikoiga uma uthie ndagufuta no wina safia wira-ini agathie nayo rocire mukaroka mugaikara haria ona hakorwo hena meetings mukoragwo nacio itire feedback ni ona akiheana lecture ni dictators awira koguo nginya go seek feedback. It's a market iraiga atia product citu ihana atia market-ini igukorwo wi calm ukoria ciuria we is a problem. Koguo mwana uyu uria uraface undu ta ucio ri ni ndimwiraga atiri na thina ukoragwo wi hau ha emotional ni githomui kana ni culture kana ni ki gwiciria tonire aciari ni hau gwirire twarerirwo na funjo hatiari affirmation na appreciation. Actually tha icio ngira mwana onacio taru ona hakinya handu mwana ona muciari tocio makirutithania ni wira ngamwira ati na mwana ke gwaku ni arageria muno nditaru ngamwira ati tu ndiraroria mafuku ni mega muno ni muthondekete muno ndirona uria nyititie sales wega ni muikaragia thi ukamwira ni urakenio ni wira wake akwira ata hatikora na discussion iyo when urona uguo no agiro ni gukora makinya mangi ta 10 nigetha appreciate koguo uthia ithin okokari ugokoka makinya mangi matano nona koguo ri is a balance that we need to create. Ni maundu maingi muno marabatarania but ni doable ni doable undu ungi ingi uhoro wa Asians culture ri ni ri bonding muno ni guikarania ni mari bonding. In fact I saw a very interesting dereti ni uriwona sorry to say ni uriwona mundu street ni wa Asian it's very hard niguo ni bonding ni me urumwe muno of course timaranga na mehaka ona guikara maikaraga hamwe ona their spending culture taru ngari njega ungirona ya kugura kio ni amuhindi tondu ngari akauma haha athie nayo wira acoke ni guhorithio basha ehorithio marimu ona mikarire yao ri ni mikarire very ni to diretha ni huthu it's very simple. Yes no gakora atiriri angikone picnic most of the picnic site cia Kenyans cithiagwo na Asians weekend me hamwe na riria andu me hamwe matire na inegene ti muthe uraheana lectures ti mama uraiga uria muthe wanyu ahana nikio guku kuhana gutarie niko kuharaga akira rucini gwikia na family issues ciaku na muthuri waku gacirehera hacia na ona aturaga nako anga ona mukimenya ngimurira ona ndatura guku you know ni gukwarokire riria akura ciana mamena na tukuithagio ko therapist wa babu wanyu yes koguo ri bonding ino iroka ri nigetha mwana uyu ahote go take over comfortably ni githomo ungimathomithiria ngona mangikuona ku koguo no matukore RWK na Associates niguo matukore social media Facebook LinkedIn koguo thena madore Regina Kingori ni mekunyona niguo namba ya thimo 0728 kengwire niguo nigetha githomo giki na itugerie guthara imwe niguo na ni doable there are people who are really able especially aciari aitu aria mari na githomo kinini ri ni marahota gutwara wira wao to generations na ni undu mwega no turaugiri it has to be very intentional. It is very intentional. It is very intentional niguo 0728 89 7429 macokere ringi 0728 89 7429 niguo. Thank you so much. Ni ngatho muno na gaikwendithiria wega thini wa onawe biashara nayo gi transition ukona ka Dr. Regina kangi kanini riu hau neho turi yes hau neho turi right. Thank you muno mirori wa Kameme TV tugukinyia hau ni undu wa mathaa maitu no ni wakigwa ni hari mitaratara uguo ni gufuatirira ya kimikarire na ya githomo na ya kibiashara nigetha biashara cihote kuma kuri ruciaro rumwe kunya ruria rungi
nigetha tuhote gu create kindu itagwo generational wealth na family businesses ikirugame. Nake muhotani witu akiri hothini wa *317# wikira between 70 to 1000 Kenyan shillings na gucagura between box number 1 to box number 5 nake ukoro ukiri muhotani witu na tuna muhotani witu wa kana ni wega tukimunengererie shekeri ciake egwitwo Martin wa Foro niwe muhotani witu ni wega ndikimunengerie shekeri ciake. Martin niwe mwega we mwena uriku Ngorado etagwo Tasia. Tasia Tasia. kuku hana atia No dai no wira. Wira ni urutwo Ini. niguo twi guku thi gutiri undu ungi. Ini. Hare thini wa *317 ni wagikinya ho Ite yoho. na wekira cigana? Ekira magana mage pau. Leo ndiye sagora box namba emo. Ina shakeri cigana? We. Mbona yani lile? Ya ewe twire. Girigana remo. Wonderful. Congratulations. Baga ikinete kegwe to nyenye nagiria tu twali kosokyo kunini dia ngero gitu kutwali kosokyo guoi. Oh, tutwa wikira iratu. Ni uno mego ndora riu gakite na yako adanduka we. Niguo riu una no wige handu riu magukorage. Elete muno kama imerani. Thank you very much no gitinde wega. Niguo thengirani muno. Asante sana. Na ithu tweko tugigitirihira hau na munindo wa mathaa maitu nigetha tukiherere mundu gwitwo Wangari na mundu gwitwo Kariuki nao makerekererie kodi na ugacokeria ngatho ni kunyitanira na ithu kumera cikihandire thinacara cia rucini tuna mundu gwitwo Muruna wakwa mundu gwitwo Maina Kihumo, and of course ngatho kuri team itu